ningire ngatho nyingi muno ni uria uthiete na mbere guikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya Kĩmũrĩ. Ririkana haha niho tumũrĩkaga maũndũ ũrĩa mahana, tukaria cararũkũ, na ũmũthĩ turarĩria cia kanitha na ũteti, na tukayũria atĩrĩrĩ, hihi we harĩa umĩte na kũrĩ ũrĩ wanyu ni ukoragwo ukiuga ugikwira ugakuhe direction uria uguthie. Muthenya umuthi Jabawira twina ngeni muthenya umuthi twina Kabore wa Kariuki KK akirugama kuria Rang'ata ni Rang'ata North gutire Rang'ata South kana North no Rang'ata Kibirai ya muriro ewe Rang'ata ginya Keren kuma Nairobi West ginya Keren na South na twina Ndagĩtarĩ Muthuriti Gakuyo tumuwe muno Muthuriti Ngari na ni umwe wa aria mari United for Kiambu no aroiga tararuga magitekia gava no akoiga ati nimekorwo magithie matura maria mangi na ngwiciria no ta kioneki kiria kiana kona Light Missions urwa guthie nao magikuraga matura Reverend Kive na nikitwe na Bishop Gacawa Njiriri Rĩrwa Stewart uhoro wigi ati ureiki na maiko ndirakena tondu hena kiugo kia gwetwo ni Ndagĩtarĩ Ngari ati bururi woyo gacunje wa gacunje ucokio kuri Ngai ndaigua hau tari kioneki kiega muno gacunje kwa gacunje kwa gacunje ucokagio kuri Ngai no twina mwihoko na waria nao mungenda guteithĩrĩria nao matonya kuria matigakenio ni nyama na mwihoko witu ri atiriri nao matigathie kuu manjie kuria gacunje ndo turi ha gacunje ndira mwega muno riu nikio kiugo kiria kinene ni ati nie ri ti ati ndiraruga governor ndi ko governor thĩinĩ wa memorandum itu na baba yao na Nyoro ndi ko governor no we hati handu urona torahenio tondu wa riri uhoro ucio utakiri katiba-ini nduri katiba-ini handu ngucia murahena ni thĩinĩ wa memorandum na katiba ni undu thĩinĩ wa Kiambu na ndakwira atiriri ni na interest ya riri abothikiririe interest yako ni tofauti muno already ni the CC thĩinĩ wa thirikari koguo ndikaraga thĩinĩ wa wira wako governor niki wira wako governor hari matua maria maratuo ni baba yao na mundu gwetwo Nyoro ni ndi involved no inyothe mwe ko governor koguo mwe principals ndwatuna wetaga thi uguo atuike baba yenyu ruo ona angituika undu baba yao ni ukarakara gake ngwire undu akigago swindo ni ukarakara yabe ngwire undu umwe ndi ona baba yao agithiaga ruruke twachivite tondu Kiambu ni gwakwo Kiambu ti baba yao tiwe governor uria wiku Kiambu ni gugukura kanitha wi free na maundu ni macenjia na nie ni nguhota kwendia buroti maguta na ni ngwaka nyumba ciakwa itekugithio na ni nguhunjia yenga ni nguhunjia haria ndirenda tondu na bemwe gutire mundu ona umwe wina interest yake we mwene nie baba yao na Nyoro na aria angi marugamite mangiahotire ati mwari andu atano matingiahotire mundu individually kweheria governor na bururi uyu wa Kenya kindu kiria githina muno ni andu gutera andu tai jenga ni kengwe twitikaniriria ati atongoria aria makoretwo magitutongoria makoretwo magitutera tai na tugakorwo ati riu twina miaka ingi 5 moko-ini ma mundu utanatuteithia miaka 5 ni nginyagia tumire ithuothe na tukorwo twina ngoru imwe ati ni tukweheria utongoria uyu tigukirania na mundu wina hinya muno arumia atano manyitanite mundu witu ari naguo no uga ndari tondu korwo no ndi kurare na ihinda ria Ngai kumenyithania ati ti hinya wa mbarathi ti andu aria mekaicoka kana muti wa bara no ihinda riri kurari team irute wira hamwe na nigetha tweherie mundu tondu ena hinya muingi ena mbeca tuguthi tugigutakaga tondu tukuria atiriri we uri thiini wa kiungano na hinya uria wina guo ni muingi muno ungirakibaraga kihiri kia andu giake tondu wewe murekio wa Ngai mutura muoyo we wiki ni hari kaundu mukugaga ati ithu tikaraga rugiri-ini mahinda maingi
no nditũraĩ na wĩra rita rĩrĩ rĩa gũtheria nyũmba thĩiniĩ tũtingĩtũra twaragĩria na gũkũ thutha tũtekũmenya andũ a maingĩra gũkũ thĩiniĩ rĩ nĩkĩĩ kĩmarĩaga nĩ ngoma ĩrĩkũ ĩno ĩkoragwo gũkũ thĩiniĩ ta rĩu ira tũraĩ na mũcemanio wa andũ arĩa othe maramũrirwo kũrĩa Safari Park tũrokĩte hamwe na rĩu niĩ ndĩ kũu rĩ niĩ rĩu ndĩ mũtungatĩri wa andũ acio we nĩ ndĩrahoithia nĩ ndĩramathomera kĩo kĩa Ngai na nĩ marona face ya kanitha thĩiniĩ wao githĩ ndũkuona ndĩ mũndũ wa bata mũno thĩiniĩ wao tondũ nĩ moĩ atĩ nĩ ndĩrateithĩrĩirie mbara ya mahoya marĩ marahonoka rĩu ũhoro wa kũhonoka rĩ ũcio rĩu nĩ ũhoro ũngĩ rĩu no namba ĩmwe nĩ mambe matambũre atĩrĩrĩ atĩ kanitha nĩ yateithia na no ĩgũteithia na nĩ ĩgũthiĩ ĩgĩteithagia Kenyambe ngũrũgamĩrie hau wewe mũthomi na nĩ ũrĩ mũchanganuzi na noigua kanitha nĩ werwo nĩ magũkĩheo ta rĩu noigua mũtungatĩri nĩ erwo nĩ mekũheo ko gavana we ũkĩrora wĩ mwana siasa na mũchanganuzi rĩ ũhoro ũcio wa kanitha ũrawona ũhana atĩa Njenga nĩ thengio nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu ũhoro wĩgiĩ kanitha no teti hau hena thĩna na Wanjikũ ona andũ a rũrĩrĩ witũ andũ aya maretwĩrora ũmũthĩ nĩ maramenya hau hena ki hau nĩho nganjeri tondũ ithuĩ ta Kristiano nĩ tũĩ ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩtwĩrĩte wa mbere thĩinĩ wa 2 Corinthians 11 kamũhuro wa 13 nĩ atwĩrire atĩ andũ aya meĩtaga athĩnjĩri a Ngai na ti kuga nĩ othe no kwĩ arĩa a maheni kwĩ arĩa metuaga nĩ athĩnjĩri a Ngai me harĩa mbere biũ maekĩra kora ũngĩmũigua harĩa rĩa na ekero ona ndũngĩmũkũrana no Jesu mwenyewe niwe warire ciugo icio agĩtwĩra akorwo Shaitani mwenyewe nĩ egwĩtua mũraika wa Ngai aya athĩnjĩri a Ngai no makĩrũmwo nao nĩ kwĩgerekania na metue nĩo athĩnjĩri a Ngai na mbemũ no nĩ aki nĩ a maheni rĩu nĩ wega tũgekaga atĩa tũgathikagĩrĩria ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga na tũgeka atĩa tũkahota gũthurania maũndũ maya maratũhe tũkamenya rĩu haha mũrũgamo ũyũ ũcio ti mũgambo wa Ngai nĩ wega mũno ithuĩ twĩ rũrĩrĩ tũgekaga atĩa na twĩ Akristiano tũkahota gwĩka atĩa gwĩciria hau tondũ kanitha nĩ yarekirie njĩra wamũkagĩra andũ aya tũrona makuĩte mbia cia bũrũri na ciondo na makunia acio nĩo maheagwo gatĩ harĩa mbere biũ no kiuga nĩ atunyani tũkiuga nĩ atunyani no nyende wonganĩrĩrie na rĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩmũrĩ tondũ kiuga nĩ atunyani rĩ ũrenda no nyende ũgĩthiĩ ũgĩthathaũraga ũguo nĩ tũtigĩre atunyani rĩu twehere atunyani mathiĩ na mbere na gũtunyana nĩ wega no atwĩrie kĩũria kĩu tondũ wa rĩrĩ bũrũri ũrĩa warĩ mũnene biũ hingo ya tene ũrĩa wa Roma Rome nĩ wokire ũgĩka atĩa gwĩtharũrũka na watharũrũkire nĩ ũndũ gwĩ kaũndũ gokĩte atĩ atunyani nĩo ona nĩ mara make fun gũtirĩ mũndũ ũrenda gũkumia mwathani kana kũrũmĩrĩra kanuni ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩtũtarĩte ũkuona andũ atĩ nĩ mendaga mũno makĩria kũnyitanĩra na andũ acio maũndũ marĩa mothe tũkanĩtio kĩrĩkanĩro ũkuona nĩmo mareka atĩa nĩmo marakumia rĩu bũrũri ũcio wokire ũgĩka atĩa ũgĩkorwo na Morodiki nginya ũkĩgwa thĩ biũ na bũrũri ũyũ witũ tũretigĩra mũno tũrĩ Akristiano tũkona atĩrĩrĩ maũndũ mangĩthiĩ na mbere ũguo no wĩke atĩa no maũkane tũngĩtigĩra andũ aya kũratuĩka nĩo marendia ndawa cia kũrebia arĩa maratunya andũ mĩgũnda yao arĩa maraiya mbia cia Wanjikũ kũrĩa NYS na kũrĩa kũngĩ tũtirĩ tũraigua mũndũ nĩ anyitirwo rekwo atĩa na atwarwo kamĩtĩ hamwe na ici a ngũkũ mũici wa ngũkũ ahanyũkagio ihenya ona cira wake ndũtindaga igoti-inĩ gũkũ mũigwe kamĩtĩ no aya maraiya mĩgũnda kereni na kũrĩa kũngĩ
na haria angĩ maratunya mbia cia ciana citũ ya UDNYS ũkaigua nĩo mareka atĩa nĩo maratongoria rĩu nĩo marenda kũheo itĩ rĩu no mũhaka mũndũ mũkristiano kana andũ a rũrĩrĩ rwitũ mũndũ agecokagĩra aheo kiugo nĩ mũhunjia harĩa akendwo nake gwĩka atĩa gũtaũra kidogo na kuona kana ucio ũguo ero nĩguo naguo kĩrĩkanĩro kĩreka atĩa kĩranyitanĩra na ndĩraria ũguo nĩ ũndũ haha twĩrathĩnjĩria Ngai na nĩ wega na atunyani hamwe tondũ ũngĩmakũrana rĩmwe no ti kuga othe nĩ ũru tondũ gwethĩnjĩria Ngai mũrega thĩinĩ wa kiugo na nĩ andũ ega na ũcio no ũngĩthiĩ mũhe mbeca ndangĩcioya na acio nĩ magiragia andũ marie kanitha ciao ũhoro wa ũteti koguo nĩ wega kanitha gĩkĩ atĩa yagĩe na mũgambo ũmwe ndĩkareke Wanjikũ ore tondũ ndagĩka ĩno Wanjikũ arakaya nĩ ũndũ wa mũtu na mbia ũngĩtara iria ciothe cirarutwo nĩ igoti ici tũrutaga cia igoti tax nĩ mbia nyingĩ mũno no irorĩra kũ atĩ kamũtu nĩ 150 atĩrĩ andũ nĩ cabaci atĩrĩre Michael ona twĩna nginya atungatĩri nginya makanitha-inĩ nĩ kũririkana mũthenya wa ira tũroigire atĩrĩrĩ ũngĩrora bũrũri ũyũ rĩu nĩ ta ũgayũkanĩte mĩena ĩrĩ mwena wa NASA na mwena wa Jubilee na nĩ gũkora maita maingĩ atungatĩri amwe a mwena ũcio wa NASA onao marĩ a mwena ũcio ona ta hĩndĩ ya gatiba tuona na maũndũ macio wakora ona rĩmwe makanitha mao marĩ mwena wa Jubilee nao me mwena wa Jubilee rĩu ngĩũria atĩrĩrĩ Michael o tũkĩheagwo nĩ Reverend Gakuyo Reverend Ng'ang'ana Bishop ũhoro wĩgiĩ ona irio ũcio mũthuri ti Kariuki agweta nĩ koretwo ĩrĩ agenda ya tuge atĩrĩrĩ integrity mũtugo mwega irio ciana ũhoro wa mũtu Michael ithuĩ no tũgĩe tũkarĩa mũtu ũrĩa tũngĩenda karia gakinya ciringi 70 kanitha ona nĩ ĩteithĩrĩirie kũrehe issue iria irahutia arĩa mokaga kanitha-inĩ waku ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre tondũ to nginya gũkũ nao mũkĩmakũre o mũkĩmeragĩra ũhoro wa igũrũ Reverend nĩguo kĩũria kĩu nĩ kĩega bwana Nderitu ithuĩ twĩ kanitha-rĩ nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo programs tũtihunjagĩria andũ aitũ o ũhoro wa gũthiĩ bacini tondũ gũkũ tũrĩ na mũtũrĩre na rĩu-rĩ nĩ ngwenda kwamba ndiĩ kana nĩ gũcollective ndenda kwamba gũcollective kĩũria kĩu woria nĩ kũrĩ na ũndũ wagĩrĩire thĩinĩ wa meciria ma andũ na nĩ rwĩmbo rũkoretwo rũkũinũkuo matukũ maingĩ mũno wate thirikari ndĩratwĩkĩra na koguo-rĩ ngona ta kwĩna mwaka wa kĩrũ thĩinĩ wa meciria ma andũ kwĩ handũ harĩa mũndũ we akinyaga Bwana Njenga ageterera thirikari intervene yũke rĩu nĩgetha ĩmũteithie hau hangĩ. Number 1 jambe njuge atĩrĩrĩ nĩ wega kwamba kũdivine thirikari nĩkĩ gĩtithwi thirikari nĩ mwananchi na mwananchi-rĩ kĩrĩa kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩngĩmũteithia mũno-rĩ korwo mwananchi no ambe afacilitate kana aheo indo iria irabatara nĩ cia kũhota gwĩkũria thĩinĩ wa mũtũrĩre wake-rĩ indo icio nĩ njiganu cia kũhota gũteithia mũndũ ũcio kwambia gũkinyũkia kuma harĩa arĩ. Number 1 ambe aheo kĩndũ gĩtagwo good environment. Reverend Kariuki nĩ ariciugo oiga atĩrĩrĩ rĩu thĩinĩ wa Kiambu kwĩna ũtonga mũnene mũno thĩinĩ wa Kiambu county na gũkĩrĩ na anake aingĩ mũno kwĩna mĩyuthi mĩingĩ mũno no rĩrĩ ona korwo andũ acio no mende gwĩka maũndũ-rĩ nĩ mahetwo handũ hega mangĩhota gwĩkĩra maũndũ handũ harĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩambĩrĩria nĩgetha mahote gũtwarithia mũtũrĩre na mbere. Waingĩra okorwo nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo entrepreneurship tũbiacara tũu tũnini-rĩ ũgakora mũndũ ũcio-rĩ condition iria aigĩirwo arageria ndangĩhota gũthiĩ na mbere ngĩrĩwa ĩrĩa mũndũ ũcio aigĩirwo na nĩ mũrĩmi mũnini-rĩ ndangĩhota kũrũga tondũ rĩu-rĩ aigĩirwo ngĩrwa ta ya mũndũ wa mĩaka 18 na we rĩngĩ nĩ mũndũ wa mĩaka igana wa mĩaka 5 koguo ngenda kuga atĩ na njĩra nguhĩ haha hena handũ mũgambo wa kanitha ũrabatarania. Ũndũ wa mbere nĩ kanitha kwamba kwaria mũgambo wa atĩrĩrĩ ithuĩ tondũ nĩthuĩ tũkorwo twĩ na andũ na nĩma mũndũ ũgĩtwo Nderitu ithuĩ nĩthuĩ tũkorwo twĩ na andũ arĩa mekũrĩa thĩ mũno ta rĩu thĩinĩ wa kanitha na ngwĩciria nginya Bwana Kariuki no akĩaria ũhoro ũcio-rĩ nĩ tũkorwo twĩ na thĩna mũnene mũno tondũ mũcirika ũrĩa ũtarĩ ona kĩrĩ wa mbere nĩwe wĩnake kũrĩa kanitha-inĩ thĩinĩ na kwĩna acirika matabataraga mahoya by the way thĩna ũrĩa na gũti mahoya ekũbataraga
oka kwa niĩ mũtungatĩri hwaĩ-inĩ ndinarĩa tondũ maũndũ mau nĩmo tũtũnganaga namo niĩ mwana wakwa nĩ araingatĩrwo cukuru ha nĩ maha marabatarania arabatara rĩu rĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ kumanagia na rĩu rĩ ũũ nĩguo tũgwĩka kaba wambe ũmũteithie rĩu mũcoke mwĩranagie atĩrĩrĩ no we ta njĩra atĩrĩ nĩkĩ we wĩkaga nĩ ũndũ wĩna mũtũrĩre rĩ nĩ maũndũ marĩa wĩkaga makũhota gũsustain mũtũrĩre waku wa mũthenya so ngenda kuga atĩrĩrĩ kwĩna kũndũ mũgambo wa kanitha in fact utaiguĩkaga na ũgakorwo ĩmũhingĩrĩria mũno na ko hau nĩho bwana Kariuki rĩu ũragerera me I can support you 100% watiriri riu ri maundu maya matuhinyagiria twiko na to kanitha ihinyagiririo tondu andu acio me kanitha-ini kore tumahunjagiria ri niyo society yako koguo ngiaria uhoro wa mundu kuhinyiririo ri andu matige kuona ati washirika atu na kanitha ni andu aria mekuragiria kuria macinani tondu taru niiri bona Njengari nie ndungijita mutungatiri wa kanitha karia hunjagia Christian Life Family Fellowship ndungijita mutungatiri wa hau nie ndi pastor wa itura you see tondu hindi akwagi na maundu merekeka thini wa itura ri njigua ndahurwo thimo mutungatiri itura-ini ritu ri kwina maundu marahinyiriria andu kathinge kamucemano na ngeta andu itura ritu ukai tuthi kiharo-ini kiria nigetha to address the issue si thini wa itura ri koguo nie ndi mutungatiri wa kanitha pastor kanitha karia nie hunjagia kana makanitha maria nugamirire nie hindi ndira pastor ri go taru nie ndi mutungatiri wa Gatundu North as a whole taru ndi amidiruke ndra ne ndate gitine bwana Kariuki ngai guthiururuka nigetha rĩrĩ tũhote ku address mathĩna maitura rĩrĩ nĩ marĩkũ nĩ maya na maya marĩa marabatara tukahoya number 2 marĩa marabatara rĩu tũma address nigetha nayo thirikari ihote kũingĩrĩra rĩu haha rĩu nĩho niĩ ndĩ ĩyo nĩyo wabici yaku ĩyo nĩyo wabici yakwa niĩ na nĩkĩo ndĩrathiĩ county to county number 1 tarĩu andũ arĩa ndongoragia atungatĩri mena makanitha tondũ nĩ andũ makĩna makanitha maingĩ twĩtaga right missioners nĩ ta andũ aigana atungatĩri already arĩa methini na wa right mission rĩ there are over 300 makiria magana matatu na tuhutĩtie kona ciothe Murang'a na kũrĩa kũngĩ guothe na to acio rĩu ndaiga atĩrĩrĩ mũndũ tũngĩhũrĩra thimũ nĩ makiria ya ngiri gũthiĩ na igũrũ na in fact God willing nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ tũgũkorwo twakĩũtheremia kũndũ guothe thĩinĩ wa bũrũri ngenda kuga atĩrĩrĩ korwo ta rĩu Bishop Kariuki Ngari raini ĩyo rĩu wagerera yakuga atĩrĩrĩ ndĩrenda niĩ gũthiĩ county to county number 1 nĩ ku address the issues taru Kiambu ri tukamba tukamenya ati nĩ thĩna ũrĩkũ tukorwo twĩnaguo Kiambu nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrabatarania gwĩkwo rĩu we tondũ nĩ tũgũthurĩte thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo covenant clergy rĩu thiĩ tware mũgambo wa atĩrĩrĩ Kiambu nĩgetha anake aitũ maime thĩinĩ wa ũrethi maime thĩinĩ wa drugs kũrabatara 1 2 3 na nĩ marabatara mambĩrie mũtũrĩre wa kuma harĩa thĩ no matiĩhota angĩkorwo thirikari ti willing kwamba kũmafacilitate na ABCD atĩrĩrĩ Bishop Jiriri maiko twanona kane kanitha mainstream kane cia andũ kĩũmbe arĩa makĩrĩkĩtie kwĩra ko founded nĩ atĩ nĩ mwendaga mũno amwe anyu gwĩcukumithania na ũthamaki nĩ gwĩcukumithania nĩ atĩ ũkona kanitha maita maingĩ ĩgĩtongorio na kane mainstream nĩ atĩ ũrakora nĩ mĩahũ ĩrĩ ĩrarũa niguo mũndũ ũcio nĩ ũrĩmakagia mũthamaki akamwĩra nĩwona nĩ niĩ ndĩna kĩũngano nĩwona niĩ ndĩna kĩũngano kahinya ũrĩa gĩtagwo thĩinĩ wa maruga ma bũrũri ũgakĩhoithia atĩ ona inyuĩ mũkenda kũhana o ta mũgũikara thĩ nĩkĩo ona wona maharambe marĩa marokire taruta mũthuri ta ũcio ũreherio nĩ Gakuyu kana magavana marĩa marĩho ũngĩikara thĩ warie nao nĩ ũkũigua mbeca iria mahororeire thĩinĩ wa makanitha no ti atĩ marakaga gwaka makanitha tondũ wa kũmatha muoyo ona mo makanitha ti atĩ matiramũkĩra mbeca nĩguo mũndũ mamwene nayo nĩ ũhoro wĩgiĩ wa kwĩhiranĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ aya koguo nĩ tũkuonania atĩ atongoria arĩa makoretwo marĩ kuo kana nĩ Kiambu kana nĩ Nyĩrĩ nĩ atĩ maciarĩtwo o magĩteithagĩrĩrio nĩ makanitha na ũhoro wĩgiĩ ũkoroku no hinga icio nĩ ndeto ciama reke njuge kanitha wa Ngai nĩ ũkoragwo na thĩna na njuge mũndũ wakwĩrĩire kanitha nĩ mwathani kanitha no wa mwathani na ũngĩgua mũndũ ũrauga ĩno nĩ kanitha yakwa rĩ ĩyo tiganai nayo ĩyo nĩ yake tondũ kanitha no wa mwathani na nĩwe waũkuĩrĩire harĩ na ũndũ twagire kũrũgama ithuĩ twarie na nĩngwenda kuga media nĩ mũtũhĩtagĩria mũno media tondũ o hwaĩ-inĩ ũkĩrora news ndũkoragwo wone ndagĩtarĩ augire atĩa akĩhunjia gwake eria andũ atĩa
no hwaini tulionaga uhoro wa politician teke tukurunge tondu riri kwenda makanitha mena nyumba cia mohoro kana atia mai mena nginya TV nginya radio kuciria no na nginya ona ciimo wakorari wakoraga no ukorire nyimbo kana ukore makiaria Raila ugire hwaini Uhuru ugire hwaini ugire atia twakorwo ithuothe turorete mwena umwe nginya hunjia ni matahirwo tugithii uteti-ini nigwenda kuga atiriri thirikari ni yagirire ikigaya ministry iria ciothe magayaga ri kuge na ministry imwe ya kanitha inengerwo mutungatiri umwe atuike minister nigetha maundu mayo urona maingi kanitha urona kanitha cia utapeli tondu cikiri kuo wakoraga mundu ni kuhenia arahenia andu biu agitukanagia iundu ciake uguo akigeria gwicariria tau ni thirukite mabururi maiganona na mabururi maria thiete ugakoraga ona kanitha andu mangihingura kanitha ri uge kanitha no ne yaremerera ri indo icio ndangiendia ni kuheanaga tondu he kindu maheagwo nginya ni thirikari no uku thirikari ndikoragwo ina bata na kanitha makome na bata na kanitha hindi amaroka kuhoya kura makanitha-ini na umenya haha ni andu macokaniriirio me hamwe uguo na andu a thirikari agirire gukorwo ina responsibility mwenene muno thiini wa kanitha tondu muhunjia acokanirie andu nigetha agerie kuma transform kwina mikora kwina kitondu andu othe moka makongana kanitha-ini o mundu na kuria araire iundu ciake na maundu make uria akoragwo agika ndungihota kumenya no kanitha akahorera yona ndurona ona Sauro roho wa Ngai wa mweherera akingirwo ni roho muru no Daudi okamuinira ri ngoma ciake igeka ikahorera cioka kuhorerio kanitha-ini ukorwo thirikari ahota gwiciria taru ngirora wone ona to kanitha registeragwo under Society Act wakoraga andu amaroka gutuvet ona mwetia Kristiano turavetwo ni Itheramu nio maigitwo thini wa wabici ya AG wakora kanitha riu ati AG riu no orera kanitha na ndungimenya nake witikio wake hana atia nikio rakora atoria ndagitari ugire mara register ginya atheist umwe waria andu amatetikitie Ngai wakoraga ni maheo registration ugo thirikari ni agire ukorwo tugire atiriri twakiambirugire atiriri 80% ya bururi uyu ni Christians 85 ona no ukone makiria no icinge no ugitukanie na traditional belief na ki na ru ngirona haria ru turorete kanitha ru wa Ngai twarega kurugama wega no na ru kuria turoretio nginya ni kwina conflict between church and tradition wakoraga riu ningi riu nginya andu aria marahoya ru turoretio irima-ini ningi tuhoe Ngai cia irima-ini o kuria twari nikuo turenda gucokio uguo Christianity riu ningi roka terenda kuninwo riu ni ngwenda kuga atiri thirikari negie na ministry kugia na mutungatiri umona ko ne njiri nengerwo nduike minister wa makanitha no na riu no wathie sasa no wathie no ne kwaria turaria no hau turaria umwire ndwe riu we rikoragwo we no urarugamirira makanitha nigetha maundu mathina maria mothe me kanitha-ini ri ugakoragwo we niwe mugambo wa kanitha gwi thirikari riri otoge tugutinagia aikorwo tucoka tunyite ahunjia ta na ICK etagwo kandi no kana etagwo te wa ICK tamarigaini ucio ni akibisho gituika niwe hatire thina no tugie na mundu witu uratwaririria kuria tucoke tugie no ndu ithuĩ ta kanitha turekwo twiregulate ithuĩ enye nikio turauga tuheo ministry itu tukona mugambo witu kuria tondu taru ungirora ugakorwo ucio areko uyu areko aroretie andu na guku uyu nake arenderia andu ihato uyu arenderia andu mahiga maya moragire ngoria thu ugegeka menyonyo iguru wa maboso riu warora bururi hari ori riu andu riu ni makomire tondu ni makomire toro ona nabii magikomire ora ungiroma maibuku ria Jona ri urakora munathie haria thutha akomire na nikugeire kiukanio nyamu nikugwera gweno na wendaramenya andu othe ni kuhoya marahoya mundu aradia akoro mundu uyu wi haria wi toro ri ai koroko ukira ndukirona yothe ithe Ngai waku niki wi toro kukoneka hunjia ni makomire anathii ni makomire riu andu angi ni oru maratwirorera marigitwo kanitha yathire naku tondu kanitha ndirarugame no ni turaria no tugakorwo atiriri mundu urehota kwaria ri hihi ni mundu uria wigite wina undu ungi areka akahota ni ekota kuingira media-ini
no na nekota kuriha kibindi video-inĩ ũguo nekota kwaria auge no mũndũ wĩ kũrĩa ta mũtungatĩri-inĩ ugire kauma kũrĩa gatũ ena ndũmĩrĩri ya Ngai aheirwo nĩ Ngai ndũmĩrĩri no ndĩhota gũkinya ndingĩhota gũkinya egwĩka atĩa na nĩenda gũkinya ndũmĩrĩri ĩno Michael tũgĩtiri ha ena mũndũ ũrenda mũno mũtungatĩri Gakuyu Bishop Ngare Gakuyu ucokere ati kanitha wa managuo ri tukukũrana ate ĩtondũ Michael no twarie ũhoro wĩgiĩ kanitha na maũndũ marĩa mangĩ na rĩrĩ mũtungatĩri wa ma nĩ ũrĩkũ ati nĩ Christ like no ũyũ Bishop no mũndũ ũretania na Ngai rĩ ta tũhe maũthĩ ndĩritũ mũtĩ ũmenyagwo na maciaro maguo na gũtirĩ kĩndũ kĩheanagwo raithi ati toguo tũrageria kũigua kuma kũrĩ Bishop ati atuo indo ciothe ciatũmire Jesũ ikũrũke thĩ oke bara arĩhire thogora okire kuma igũrũ na akĩkua mũtharaba igũrũ na nĩ heanire quote mũndũ athome no wĩ mũciĩ kũguũrĩrio 5:12 akuire I state ũrĩa rauga akuire nĩgetha amũkĩre back power yajetie na power na kanitha etunyetwo power. Number 2 riches utonga no na kanitha etunyetwo power na gatunywo utonga indo icio ciothe ndicio ciatumite Jesu Kristo oke aikuruke kwa ngoma agikora ngoma we mwene akimutunya sabi akinengera bita koguo ri ndenda kuga mutungatiri wa ma ti uria mutheni na ti uria utari thirikari-ini tondu aria mate thirikari-ini ingi maragwira kwa maraya mundu no agwire kwa maraya kana no agwire mbia-ini no agwire utonga-ini ona no agwire siasa-ini gutire handu tangigwira gwenda kwira muthikiriria atiriri ni maikie ritho he Gakuyu ni maikie ritho hahandi na meterere mone ithuĩ tũkũmake sure nĩ twang'aũra shaitani bũrũri-inĩ wa Kenya ũguo wĩtagwo thakame nĩ tũrahotire kũmanage ithurano cia wamũri cia Jubilee Kiambu kũrĩa kũrona kwa nĩ gũitwo thakame gũtinaitwo Kenya nĩ ngwenda gũtũma ndũmĩrĩri ĩno njuge nĩ ithuĩ managers ithuĩ kanitha andũ matige gũtũinterpret atĩ nĩ siasa tũrenda gutire mundu kuaga mundu wa kanitha serious nie ndũragathia gwitũ ngetwo reverend makajeta mabishop makajeta pastor na gutire mundu ro wagua serious ona wena marĩtwa macio mothe ona ndĩna macio mothe ona mundu etwo wa bishop athiaga ikana mutirima wake muthenya ũrĩa ndĩraumagarire njinũkĩte gwitũ atĩ ndathiĩ kũrũgama ngavana gĩcagi gĩothe gĩa Gatuanyaga kĩa Munyu na gĩa Komo ciokire kuona ngavana Gakuyu na nĩ niĩ ndũragathiaga kũu na monene mothe wo serious yo no gitwo bishop matikuwa no rito na wikaga kaundu very minor wikaga kaundu minor no ni ndireka maundu major riu nie gutire mundu tanjwe Kiambu gutire mundu tanjwe Kenya tondu ndirahota guthingithia haria ho he handu kanithera irorira ati maikare na kuria nja ekakoi na kuo na handu irorira na gutire mundu gakunengera na gathani nginya uthamaki na nie ndina vision ni nĩ ngwenda kwĩra andũ ndĩ na vision yakwa nĩ gũcokia mũtungatĩri ũthingu njenga nĩ paramount na nĩ niĩ ndongoretie kwĩra mũkristiano na mũtungatĩri tondũ atĩ maita maingĩ magwagĩra njohi-inĩ na waganu-inĩ wa mbia na atumia na maũndũ mau na niĩ rĩrĩa ndĩrenda kanitha ĩndore na niĩ nĩ ndongoretie atungatĩri makĩria ma 2,000 arĩa me thĩinĩ wa Covenant Clergy Alliance arĩa ndongoretie na wira wakwa munene muno ni gukura twina miaka 53 njenga kuma twamukira independence farafara tutire mai matheru tutire na uigiririki thiini wa mbeca cia muingi tutikuhota kumanage maundu maya hindi ingi ati tu andu acio metirwo ni Kariuki atunyani na nĩ ngwendaga muno uge nĩ arĩ kwa cio rauga tũranyitanire na watunyani ĩcio rauga atĩ rĩu kanitha ĩnyitane na atunyani ngwenda kuga ũũ tugukorwo kuu thiini turehe uthio mweru ti uthio wa nda citũ niĩ ndinathiĩ kuu thiritũ nĩ ng'aragu ndĩrathire kuu tondũ wa kũigua ũru bũrũri ũyũ witũ ũrũgamĩte handũ hamwe ũguo na kanitha ndĩrĩ na ũndũ ĩreka
na ndina ndurathikiriria mabishofu maria ni ndakorire makihunjia gutire mundu ndirene na ruo he ruo ndirenda rukorwo rukiguika na maiganite lu kuigania kuure nikuo tutagithia kwirania ndire Kiambu riu ugo mundu angiciria Kiambu ni warikirie Kiambu riu ndikuo wathani-ini no nyitite atungatiri uguo nituthie Murang'a nituthie Nyeri nituthie Naikuru nituthie Kakamega na niwe ni hunjagia TV ni ithathatu thini wa bururi wa Kenya station ithathatu ni hunjagia uhoro wa Ngai gitumi ni giki mundu wakwa I have a message na no nginyagia menye irakwamira ha no rugamite ni governor uyu niwe tukundiru nake tuturaga na ngoma iria itonekaga riu turwe na iria ironekana maitho no rimenye kafiu ati wewe mundu njamba taru ugu muthenya wa muthinyi ni nyonaga ndi njamba tondu taru governor uri rari ku Kiambu ndaracugurikaga na baba yao ndaracugurikaga na ciangi araroraga kuyo no yarahuraga niki tondu ni ndimwerekeire na ritwa ria mwathani na wahunjia no nguthie na mbere meyo ngoma icio mahuraga cina guku rungu ri icio ri ni ciahotirwo tene riu ngoma iria nene irugamite riu ngoma iria nene ni andu urona riu ni njenga na niwe kihingo ndiru na njenga riu tiga ndiru na ngoma utarona ndiru no uyu riu na ndirakwira atiriri thutha-ini njenga we have delivered a message to Kiambu people. It is doable. Mutungatiri uria turaga onaga ta maundu matangihotekekana muthenya wa umuthi ni aretikia David ni oragire Goliath ndatiriri tutigitie ndeka igiri na ndenda tutirihe urore kamera iria waririe Kenya umere atiriri kana kanitha ni urugamite no koneka na gwika atia na ndo Kiambu ukidira kirekaniro Kenya gwera kumwira u twikuo na tutiko makane maundu maria mahanikite gutiko makania ni atungatiri igana atia mehetie makauma nja ya Ngai no ni gukore na matigari na ni kuri andu maraturwo mathani ma Ngai makehio gwenda kumwira u igai thayo kwanyu wewe mutungatiri umenye maita matatu thiini wa mwaka kuringana kio kia Ngai ni witagwo kirima-ini ukahoere Jeremia augire u ni undu wa bururi ucio mwathie witagwo Babyloni ni undu wa thayo waguo muthie mukahoe kugie thayo nawe gukwira u ni ndigakuyo thiini wa government ya Kiambu njire andu a Kiambu tutinoka guku tondu wore turi akoroku kana turi na thina turokire guku ndigetha tuhote gu challenge maundu maria moru twi thiini wa andu aya na guo Ngai arathime Kenya Ngai arathime Kiambu na arathime Inoro na Kimuri. Asante sana. Atiriri bwana Kavori waririe andu na rua tondu tutigitie ndeka igiri na ni ngatho cia mwanya ni undu wa kahinda gaka na njaririe rũĩ rwitũ na makiria a Kristiano ndimere kanitha imwe citu nĩ ciumĩte mũkaru na no mũhaka tũgekaga atĩa tũgecokagira maita merĩ kũringana na ũguo twerwo nĩkĩ nĩ mũhunjia kaki ũndũ wĩgiĩ ũteti tondu tũngĩaga gwĩka ũguo tũtirĩ handũ hega nĩkĩo ũrona andũ angĩ ta niĩ tũrarũgama independent tondu mũcujo ndũrathiĩ wega na nĩtuonete ta niĩ ndonete kamere ndũgũthiĩ wega tondu nĩ ndarĩirie mũhunjia handũ akĩnjĩra ũrĩa kũbangĩtwo na harĩ thĩinĩ wa kĩama kĩu ngĩmenya haha akĩnjĩra ndũgate mbia ciaku na ngĩtĩkania nake na makĩria thaithe kanitha ĩkaragia na mũgambo ũmwe tondu ndũgecirie gũtonya harĩa ũteti-inĩ niho ũkũiguĩka makĩria tondu wa rĩrĩ kanitha ona tene yaragia na mũgambo kĩ ũcio ũmwe na nĩ maiguĩkaga nĩkĩo wonaga una America ũmũthĩ president wa America nĩetaga ahunjia arĩa nene magaikara hamwe makamũhoera na makamũtara kanitha yagĩrĩirwo gwĩcokera nĩgetha ona ateti makahota gwĩka atĩa kũmeta tondu ndagĩka ĩno matiretwo tondu nĩo maramũkĩra indo mũndũ ũramũkĩra indo kũrĩ we na nĩguo ũtunyanĩte kana ũroganĩte nĩgetha ũgacinyita ũcio no agwĩte handũ na ndũkũmũkũma na akire na ũmwĩre ũrĩa egũthiĩ kũhunjia kanitha rĩu maũndũ mangĩ tũrerwo nĩ ahunjia mũkamenya kĩ take it as a pinch of salt tondu tũngĩaga gwĩka ũguo nĩ tũgũte rũrĩrĩ rwitũ na tũgũte bũrũri witũ na hau ti handũ hega atirĩrĩ tucokie tuurie atirĩrĩ kĩhonia nĩ kĩrĩkũ nĩ kũrĩ athĩnjĩri matigarĩte kana rĩu athĩnjĩri othe matuĩkĩte ethĩnjĩri no ti athĩnjĩri Ngai ndacokia ngatho bwana Njenga na nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa
tukimureke muthenya mwega wa muthi ni kuri handu andu a Ngai moririe atiriri na riu gatwika atia ciuri cio mwathani Jesu woragie tondu ni kuonekanaga riu kana kwamba riu gutiri na mundu mutigaru no njugi atiri muthenya mwega wa muthi kanitha wikuo na mugambo wa kanitha nijio no kuprevail tondu ni guthi na mbere ukiguikaga no njugi atiriri bwana Njenga maundu matikikaga na muthenya umwe ni tugeretie mahinda maingi muno bwana Nderitu gukorwo tukiaria twina guku thutha toguo bwana Ngari aroiga tukagire kwaria twina kuria thutha na tukona ana me kuria mbere ni maraigi no ni kwina undu umwe gwenda kuga riria Ngai athurire Musa nigetha atongorie Israeli ri Musa ni akinyire handu agikwama na agikinya kuria weru-ini na Ngai akimwira Musa bururi ndagwitete nigetha ugathie ni bururi uriku no we kundu uguthie no ithenya riaku ri Joshua no ugutonyia andu bururi-ini wa Kanani njuge atiriri hena erera ariho haria mbere itu na Ngai ndehingicaga Ngai ndarietikiria mundu umwe akoro agitongoria generation makiria ya generation imwe o mundu aheagwo rita riake na koguo njuge atiriri kanitha uria mwathani arakoretwo akihaririria ri riu ni hindi naguo renda gu take over Musa atongoria Israeli miaka 40 for 40 years koguo uthinjiri uria wothe urari haria mbere ukinyitie miaka 40 riu ni kwehera urehera bwana Ngari nigetha the young generation nayo inengero handu hayo nigetha ihote gukinyikithia bururi wa Kenya utware kana generation ino itwarithie ikinyie bururi wa Kenya best ni ria mwathani akoretwo abangite utwara bururi wa Kenya. God bless you. Asante Reverend Bishop nä ngå kena må no na ngacokia ngatho nä kamweke gaka na nä ngwenda njuge atä wä ra wothe wanaruta kana kiugo gä othe wanauga nä å korio gä tå mi gä akä o wä mwega kana wä må ru we wä må teti wä ra å rä a å raruta nä bå rå ri å rathå kia na kanua gaku kana nä kwagä ria å ragä ria we wä må hunjia nä wä ra å rä kå å raruta nä å ramenyithia andå å rä a Ngai arenda nä å rakania andå nä å ramera å ndå må reka ti mwega wä ra å rä a wetä irwo nä Ngai arä igå rå nä onire nä wagä rä ire ndå kanerire å kä å ruta o må ndå akäheo kä heo gä ake akäheo kä u hetwo nä Ngai kä rutithie wä ra ihinda rä nä ihinda rĩega ithuĩ ta andå a Ngai tå rute wä ra wa kå hoera bå rå ri å yå ihinda rä rä tå rorete gä thurano kä nene nä getha kå gä e na thayå bå rå ri-inä å yå tugerie nginya kuhoera ona othe aria mararugama na mundu wothe ahunjie thayo ihinda riri tukierekera githurano kinene Ngai arathime bururi uyu amen. Asante sana na arua muno tuthie tukone maoni mado tuigire kundu gugwitwo Twitter Ezekiel K wakimania kauga the church has been compromised. If church leaders can't even agree on church leadership, how will they direct the nation? Mario Nwajiro. The moral decay in our society has deteriorated because of the church involvement to politics of convenience. Wakamze ni arakuria ati tukurie how do you balance business, politics na church without compromising to na arua muno but tuthi kwendungu gacane atugatiria acio maugaga ati maiguaga atia atugatiria acio maiguaga atia maigua Bishop Margaret Wanjiru korokoro-ini tondu wa gucogera icio ni maoni madu gacane tukaingira Facebook Bonica Kadeo akauga kanisa ni biashara akauga ai muhujia wa kanitha imwe ya guku uthaya oganagia muhothi moko-ini waruta bauni agakurora manyira endaga noti endaga mukerenyo endaga noti ndugathi kuu na masingi Charles Hazard alauga morning terate tiacio ni ndingihujirio ni muteti mundu enda gutwika muteti ni etige gutongoria kanitha tondu mugarura igiri ndagaga imwe igucura ni Njuguna ndi Murang'a. Asante sana Njuguna. Paris Pepi akauga during the Jubilee nominations the church was involved but the people representing the church were the most corrupt people in the country. In my view, wherever I see a pastor or a priest I see justice and fair, but it was opposite because they accepted bribe and did what they did because of their own selfishness. Blessed Minor. Odo akore gwito rware my friend. Goku gwito nyere ahujia no karabe mekaga meraga itoga nene meka karabe ota meka karabe otu magore ngari
niä ndä 23 year old na kanitha ndingäthiä thikagereria kurikiria Inoro FM tondu ndikuruta muhothi we mwathani ndo ciake nä wega kwe mwathani kũheana nyũmba. Kamara Ndava akauga atĩ ũguo nĩguo kũrĩ kanitha nĩ ya Uplands kanitha ũguo nĩguo kũrĩ akauga Uplands twĩ hamwe mũno. Mashosho Junior Santi akauga Doha Qatar twĩ hamwe mũno. Kanitha o rĩrĩa yagĩire gutukaniria siasa na Biblia no rĩo andũ magire wĩhokeku wayo. Kama ugeriba at you cannot separate church politics and governance. David was a king and God chosen leader. Jehia Kevin, current church leadership must stop going to bed with the regime of the day and politicians. Yeah. Maribe Kariuki akauga we no longer have churches. These people, but personal business. I remember when we were young, we could tell from far which church had opened earlier just by their drum beats. What about these days? The beats come in hundreds, even from the middle of the residential plot. By the way, did you listen about prayers during a Raila's unveiling rally at Uhuru Park last week? Nima marive nima mugathaga mamukumetia muno wambui wa githoro koiga maundu maria Ngai athuire ate Proverbs 6:16-20 ate maundu maria Ngai athuire. Please Bishop Gakuyo Ngari twariria hanini iguru rigie maundu macio reason ya quote verse ino nituronire mwena wa Kiambu ugithondekwo propaganda njuru muno weta muhunjia wekire atia no arugamirie uira wa maheni. Ihoya riakwa nitutige gutukania siasa na kanitha. Jomodia, asante sana. Kanitha no ariganire ona namba nene ya ahunjia nio matumite uriganire tondu most of the priests, reverends and pastors mamukagira kiarehwo handu ha kwamba guthuthuria murehi makauga nikeru na nikio tukinyete hau turi kungiaga ahunjia aria mahoyaga nama na roho makuingira thiini maikare otorio kugite bururi-ini witu ni uguthira tugacoka kuga na rikorwo ni tuoi woi ni nyingi sama. Asante sana. Tuna Daniel Dongo Magi Dirago kauga morning Derito and Mike kanithani asejirie muno angikorwo bishopu ni akurega utongoria-ini pastor akagura plot yake. Kevin Njehia, church leadership is one thing. They need to stop sleeping with government of the day and politicians. We need to see joyous the gatos in church leadership, people who never feared government. Ni nyingi muno hakiwa Gathirwa. Thank you Lucy Maina, asante sana. Jomodia no Ngai wa Musaya kauga ahujia aria mahunjagia matari guoya mathire ku aria mahunjagia na manatithero kana kwenda gukenia muingi. We have to separate ateti na ando a Ngai, otherwise Ngai ni kuhura ando ivoko aria meitire. They must fear God, preach his word without fear or favor. Ni nyingi muno oneno ya thank God ya Njugu Ciaro igatire kanitha wagire mugambo riria ahunjia magire kwihoka Ngai makihoka politicians, kanitha ukiaga mugambo ni moke igwira ati no nginagia handu hothe muguthira andu mawoni macio ningi mwakimona hare riri balance agajenga tondu mathaa ngororio ati wina broti maguta no urahunjia kiugo kia mwathani nyingi riu no uguo wauga wi ko governor riu na uriona family maundu macio mothe riu nimo mamikite ngoro ndi haha ngoro ndura kuria gicagi hunjagia ndigikinya ona yo gita na interest nani tondu ndirahutia bururi na rugo igwa muthuri akiuga ati toingera siasa ine ati neto guthukia gutire kindu giguthuka morals gutire mundu ungihota ku attempt maundu maria attemptaga ena waganu ngoro ni tondu auko witikitie
no kwa wina ngai nikio ngi attempt maundu macio ndorona to kumenwo muno riria Michael rauga ati muhunjia ndagatharie muhunjia ndakanywe njohi muhunjia ndagakoroke muhunjia ndageke ndukumenwo nio muno tukumahe ndawa nduru tondu uhoro wa ngai ri ni nginyagia uheo pills iria ciagirire ngai kihana ruhiu no nginyagia tukuhe ndawa na nie ndikio kiratuma nie ngoro ndi strong ndirakwira ndiritu ndungihota kwa attempt guthie korwa na Goliath wi mundu mwaganu na nikio kanitha waigua maundu macio makigwetwo mothe tondu moros ni igwete no wona twarugamia moros ndenda gukwira gutiro tutari attemptaga na tukahotana. Asante tulikiria hau Maiko twina mweke ati ona turegicamania na aria bari thirikari-ini yaku no marekoro mahitukite kigeranio kiu kia moros kia integrity na tukamwendera uhotani tuma na muthuriti Kabore wa Kariuki thengio muno tuma na Reverend Kariuki Ngare kainataga kuyo arauga ne ko priest thĩinĩ wa thirikari ya county government ya kũrĩa Kiambu ĩrĩa gũka twĩna Bishop Kasha wa Njiriri na tuma na Reverend Ng'ang'a Kibe wa kuma kũrĩa Gatundu no igua atĩ no nginya ũriuma Gatundu nĩguo tũkũmenya no ndũngĩ nĩguo tũkotwerwo nĩ Reverend Michael ciakinya hau rĩ nĩndie no ndũ ingiuga o tiga hiya atungatĩri mathikĩrĩria maũndũ marĩa merũ atĩ ndũngĩrũa mbara angĩkorwo wĩ wa mũng'arĩ na nĩwendete andũ aya nĩgũtharia nĩwendete mũkerenywa atĩ nĩyo handũ harĩa andũ akorwo na handũ harĩa no ũrĩhũrwo ndũngĩtonya mbara-inĩ na tũkamwendera ũhotani na twĩkire kĩbindi gĩkĩ Michael nĩ kwenda kũririkania atĩ kanitha ĩrikane nĩ gatekeeper a Kristiano na mũno tũkamatũma wĩra ũhoro wa kũhoya nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩna thayũ na waragania kũndũ gũtarĩ na mbara mweri wa 8 wa kanana ituguoe kuma kũrĩ MCA gũthiĩ ũguo nginya harĩa rũgongo nginya gĩtĩ gĩa president. Asante rĩtwa rakwa nĩ Ndĩritũ Ihũra njamba ya wĩra na nĩ ũkĩmende na ũngĩ hwaĩ-inĩ na ngũciria Reverend arĩgĩũka kũrĩa Tuthu Mwarangie kũrĩa Tuthu wa Ũkera. Asante sana niĩ njĩtagwo Michael Njenga ngauga mũtindie wega na mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai ũrĩa tũrama matu-inĩ angĩro mũrathima. Amen.